muno haha cigie kwenda kuheo utheri wa uria ndiru yo gukorwo kirutwo na ikati ikirutithio wira ndiru yo wagithenje tigetie thikoni ni muno ekiranirwo kirore igacaino kiumia gike kingi amu iretereire ihinda ria thikũ 14 rithire nundu wa mundu ngienda guthigoti-ini kana gukararia mutaratara ucio amwe aria mararegana na ndiru yo ri kana aria maretia uhoro uyu ukorwo utheri-ini ri hena mundu etagwo Stephen Mutoro oya rugamagirira ithuĩ twĩkĩtwo consumers ithuĩ arĩa tũrĩaga tũhũthagĩra indo iria itukire reke njuge ita customer tiguo akauiga atia akaiga atiriri Cofec kana kiama kĩu nĩkĩmenyete atiriri ati urutithania wa wĩra wa maũndũ ma na thirikari ri ati kambuni ĩyo ati ũrĩa ũratongoria ũmwe wa arĩa maratongoria mũrutĩre wa wĩra ũyũ ri kana ndiru ĩno ri nĩ ũmwe aya mathiĩte igoti-inĩ kuga ndakanahĩtĩkĩrio kũruta wĩra gũkũ Kenya. Sheila Masinde wa gĩkundi gĩtagwo TISA akauga tũrenda tũheo ũhoro cararũkũ nĩgetha tũmenye nginya mbeca cia waki kĩwanja gĩkĩ iroima-kũ tũtikae gũkorwo nĩ thirĩ ũngĩ tũkuoya utuke murigo kuri a Kenya. Nake Charles Kanjama akoragwo ari president wa kiama kia mawakiri guku bururi-ini na araiga atiriri marenda kaundu ka Kenya maraiga atiriri turenda utheri ucangarare tuone na tumenye atiriri niki kiraria no mwene niki kirathie na kana hi andu ni moririo na kwaga uguo tuthi igoti-ini. Okia Koiti Omtata senator wa Busia ne Busia no wa Busia arauga uhoro uyu wothe ni wagararite gatiba ya bururi na ni mekuregana naguo guthina gwa igoti-ini kuregana naguo. President William Ruto no arathi na mbere icera riake ria kimucamanio na kiwira kuria Faraja kuria arerire atongoria mabũrũri mũgwanja maria matongu muno thiini wa thi mecirie uhoro wa Africa tigo tuhe uria tungirutithania wira titware ruhiko matuhe uria tungithira utongoria Ngai atuhete guku Africa ta wa mahiga ma goro ona ithuĩ twetongie na ithuĩ Africa bado turi na wira muritu muno atukiraga mabũrũri mau mangi tumenye atiriri Kamau ithuĩ tũhiagia ni guthia mabũrũri mau na bakuri nona riu tutigaye guthie kuona gutari mwana muhoi tuona utari mwana wa thi yothe oguo ciana ici ingi ciothe mugwanja na ari angi moka metha-ini ri ona Africa yukaga itakana kana undu kanaguo tiko tuteithia ni kurutithania wira tondu na ithuĩ twina utonga Ngai atuhete twi kindu Ngai atuhete Ngai ndatuigire guku Africa tuhu icio ingi ni ciekĩrĩrwo ritũ ni The Standard na ni uhoro wigie igoti kana magoti uhoro no wacirwo muno bunge muthenya wa ira mendekithia makarehwo futa hau ongerera hau iko tondu thirikari ni iretha njĩra cio rĩngĩ ona bilioni 120 na thirikari yonaga mbeca na njĩra igĩrĩ njoroge either ikombe kana yongerere magoti ngera kuongerera bia ciuma magoti-ini magoti kana ngombo na ndeguire makiwa matirenda gukomba ni akinyu muico koguo mekuruta ko bilioni 120 iria ciraga riu ngathĩti ĩraiga atiriri thirikari ĩrageria kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrongererwo thogora ni iracaria mbeca na njĩra ingĩ no arĩa marahũra biri no ri marauga atĩ nĩ magũtirĩ nĩ mahatirĩ na ibengere tũngĩrwo tuge atĩ gĩkĩ nĩ gĩkũrehe mbeca no meka barona atiriri cithanĩtio na kugĩta gatĩ-inĩ nona in technical tax provisions no thirikari nira no twathoma ngathĩti ya Nation ri ni ukuona undu tofauti no ngathĩti ino ya Standard yandĩkĩte neguo thengi muno njoroge tukinye hau nigetha tuge na ihinda rĩa gũmuramura magathĩti tukĩrĩkia ũguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩria twamũkĩre mũndũ gwĩtwo Milka Wambui wa Vimex Business Tours okia tũtarĩrie ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China kwa dandũra wonjoria mundu renda kwa dandũra biashara yake kana mundu renda kwambĩrĩria angĩanjia nako nĩ tũgũtwarwo rũgendo rũu nĩ Wambui wa Vimex Business Tours umemerekia mũrĩhĩre thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ mwarekania na Wambui wa Vimex ri nĩ mũkũndigana Ngesho ndagĩtarĩ Ngesho tukicokia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgia andũ ya nda nĩguo kanya ga kũria kĩũria gĩothe ngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũhoro wa nda heto mawĩra twĩ page 5 mũndũ renda wĩra by the way ndũkauga nĩkũ nĩ tũge reke tuge tondu andu itu ni maracaria mawira mundu athioria wira Nyandarua ni kurendwa andu 171 Nyandarua county mawira ma thirikari mani mawira maito ni ma thirikari ni kurendwa andu makiria ma 171 andu a Nyandarua andu to nginya kwa wa Nyandarua as long as no rute wira
Wira thirikari no everyone kama unaona maira maingi muno hawe kogo mundu utari na handu mundu hihi urikitie guthoma athi arore page 5 ya gatheti ya tondu matikirihite gutumatangathire ri athi arore gatheti ya The Nation page 5 mundu wa Nyandarua kwina mawira kuu mawira mega magukinyo 170 no reke tombe tukire tugicokereria gucokena mohoro maitu maithari ugera kwararia na thio namba itu SMS ni 22488 kana thio YouTube channel itu ya Inoro TV tuko hapo na nitugukorwo tugithoma ndumiriri yaku thutha kaida gatari coho. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ reke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maithaa rĩrĩ o ta ũrĩa maharĩrĩirio nĩ metha ya mohoro ya Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. Murano ya ndereti ya watho wa kĩgĩna o rĩngĩ nĩ ĩtuthũkĩte mbere ya mbunge ya bũrũri mwaho wa thirikari ũgĩtetera watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 rĩrĩ abunge a mwena wa mũng'ethanĩro mareganĩte na watho makiuga atĩ nĩ ũrahinyĩrĩria mũkenya na ta ũrĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria mwaho wa thirikari ũgĩte thĩinĩ wa watho ũyũ magoti ma nguo cia mitumba nĩ maticenjetie rĩrĩ nao abunge a mwena mũng'ethanĩro manyitĩrĩire atĩ magoti maya meho watho-inĩ ũyũ na no nginyagia makaũgũithia. Bunge-inĩ ya bũrũri methaĩte na riboti ĩrĩa ĩtemanĩtio nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna mbere ya bunge yamendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Abunge a mwabo wa thirikari magĩtongorio nĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa. Abunge aya manyitĩrĩire atĩ watho wa kĩgĩna magoti ma nguo cia mĩtumba na thimũ mationgereirwo ta ũrĩa ndeto ikoretwo igĩtambio nĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro. A member for Mathira was the second person to propagate propaganda that we are increasing rental income tax. I think it has been made clear there is absolutely zero change. In agreement that there is not going to be change on tax treatment for mitumba. Magĩokĩrĩra ang'ethanĩri ao abunge ya merĩte mũingĩ gũtianĩria ndeto cia nginyanĩrio cia kuga atĩ thogora wa akombori a nyũmba nĩ wongereirwo, makĩthathaũra atĩ thogora ũyũ wĩkĩrĩirwo o akombori a nyũmba kuma mabũrũri ma nja. Any tenant whose landlord is a non-resident person is required to withholding tax and remit to KRA. The complication to that is the tenant may not know whether their landlord is a resident or a non-resident. And therefore we are changing that burden from the tenant back to the landlord. Ona abunge aya matareketie ndũmĩrĩri ĩno, abunge a mwabo wa mũng'ethanĩro mekũmetereire ta wĩra onao makĩenda kũbeana ndũmĩrĩri yao kũrĩ andĩki a mohoro makimenereria mĩario ya atongoria a mwabo wa thirikari makiuga ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kũbenia mũingĩ. It is true they want to zero rate the issue of Mutumba, but what they are not telling you is that they want now the VAT that people who trade in that business have been claiming, they will not be able to claim. That is the direct increment to the issue of Mutumba. Mambo ya vyakula vya wanyama, mambo ya madawa ya wanyama na kadhalika, na hata madawa ya binadamu. Na ili namaanisha ni kwamba mwishowe yule mtu ambaye anatakiwa alipe hiyo VAT ikiwa exempt ni the end consumer. Abunge a mũng'ethanĩro maugĩte watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 ũrathandũrwo tũcunjĩ kũrĩ mũingĩ, ĩndĩ marĩa maingĩ nĩ marĩa mabithĩtwo rungu rwa mũgeka matekwenda mũmbũranie makĩbĩta no nginya watho ũyũ makaũgũithia. Finance Bill 2026, it is the most punitive bill and the worst than 2024. Kenyans must understand that. Hii finance bill kitu tunachosema sisi ni reject. Tunasema nini? Reject. Tunasema nini? Reject. Order, the quorum bell be stopped and Pereo bunge-inĩ ya bũrũri ndereti ĩno ĩnyitĩte thing'a abunge a mĩabo yerĩ magĩikanĩria mĩario ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna. no one is a repository or a depository of facts in this house. We all have different views. Members of this House of Speaker who are well schooled will tell you that you cannot tax
on a single item twice, Honorable Speaker. Honorable Kimani, hold your horse. Watho wa kigina wa 2026 uri ithoma ria keri ugeterero gwikirio kura ya kubitukia kana kugwithia. Officially deletes guku abunge amwena wa mung'ethaniro na amwena wa thirikari makigena utiganu wa mawoni megie watho wa kigina wa 2026 ni bindi watho uyu wingirite itena ria bata muno makiria kuria abunge ya megukoro magikiria kura o gacunji thiini wa watho uyu. Ngiribotera Inoro TV debunge ya bururi county ya Nairobi, njetago Masi Wadia wa Murithi. Nwega muno Masi Wadia wa Murithi. Munene wa borithi Douglas Kanja ni arutite mukana mururu kuri nyanake iria ikoretwe igitharikira muingi akiuga ati ni arutite watho kuri afitha othe a borithi bururi-ini gutacokia ikinya iritu kuri uria uguikio ngono. Kanja oho akiuga ati watho uyu ni gutacokirio nginyagia aria marari nyanake ici gutari guthitukania gikiro kia mundu ucio. Ikua wa Boshini mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Kurumirira tharikirira tafanirio kiumia githiru ni nyanake kanitha-ini wa All Saints Cathedral guku mucii wa Nairobi. Munene wa borithi Douglas Kanja ni arutite watho kuri maabitha othe a borithi bururi-ini kuhitana na nyanake ici gutari kumaiguira tha. The Inspector General did direct all of them that they must deal very firmly on matters goons, on matters criminal gangs. Iyo munaniunga mkono? Kanja augite watho ndugukorwo githutukania ukana u kuria hinyiriirie uria ugwikio ngono ari muthogi wa thayu na guthukangia indo cia muingi ekuona kanyoni wa ng'ethe. Wale goons na gangs wherever they are na wale wanalipa wao wanielewe mzuri. I don't have space for them. Criminals are criminals whichever side they come from. Wao ni wahalifu si kweli? So we must deal with them. Ihinda-inĩ o riu ni augite ana a aria matharikire kanitha wa All Saints Cathedral ni maikitio ngono na borithi ni marutite thamaji ya guikio ngono kuri uria waruteirwo bodi na akiaga gucoka. Sema ya kwamba mtatokezea mkuu vijana 5 vijana 10 mwende mfanye maneno si kweli? Lakini ni kila mmoja wenu ambao ule atachikwa na mnaiona polisi atapelekwa kotini peke yake. Na hata sema nilikuwa na wengine 10 na utastakiwa na hiyo nini? Uvunjaji wa sheria yako si kweli? Ndeto ino ikinyitwo baru ni mubunge wa Kiambu Town Mashua wa Ithaka uria uritia atongoria kuhuthira mbeca ici na njira cia uthii wa nambere handu ha kuriha mbeu njithi guthararia thayu wa muingi na kwananga indo cia muingi. Thaka nino kwa my colleagues atongoria aria tukoretwo twina ukuria bunge to focus na development tutie kuhuthira ciana citu uru kogwo tunyitirire ciana citu tumonie njira na njira ya kumonia ni kumonia uria mangiteithia thiko cia thutha. Ateti ni matige ku encourage uhoro wa kuneana mbeca kana maundu mangi maria matungiuga ni maguthoga thayu tondu ciana ici nicio turauga nio atongoria rucio. Ngorwo ngiuria anake kana mbeu njithi matie gwitika gukorwo makihuthirwo ni ateti kwanza ihinda-ini riri ria siasa ndimere maundu ni mokaga na magathira no bururi witu wa Kenya ndugacenjia. Maritie o hindi ya kuhingurwo gwa ceceni njeru ya borithi ya Kiambu kaunti-ini ya Kiambu iria yakitwo na kigina kia NGCDF rungu rwa mubunge wa Kiambu Town Mashua wa Ithaka. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrĩa munene wa borithi IG Douglas Kanja arikia gũkuruta mukana kũrĩa riothe megũkorwo makinyitwo makiagarara watho megũkorwo magĩtacukirio ikinya rĩa kĩwatho o mũndũ arĩ wika handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nega muno Ikua wa Boshi ni ndo riboti iyo yaku twambatikiriro hani tugicokereria ni gukumenyithia mbeu njithi kuri kaunti-ini ya Nyeri ni maruteirwo mukana wa kuhuthika ni ateti guthararia thayu wa muingiriri uteti wa mwaka wa 2027 utanyitwo gwakiriria. Icio tugucokereria cireketa twambatikire mayo rero tugunda kwira ni mohoro maitu na njira nguhi mainoro rucini. Ihinda ria heho
no ri hakuhi gukinya mabati maku ni meharĩirie ndugeterere kugia stress ni mabati kuingiria mai guku Heritage Mabati Mills twina mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile brick tile turathi cia cuma na Deca tiles uhoro mwega ni ati delivery ni free guothe bũrũri-inĩ hũra thimũ 0709 368 tuhariria muciĩ waku ni ũndũ wa ihinda rĩa heho. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Pragia. Anupama, niki? Nyuma ofisini ya Fahari Homes. Na ni hindi ndarekia kurihira broti iria ndirakwiraga ya Joska Guruni. Kuria mena broti njeru na already ni ciambitie kugurwo. Na no ndagika nini kuma Ramine. Ino taito ina ritwa riakwa. Wow, Anupama, ata wauga niku? Joska Guruni, Kagundo Road. Marendia ciringi 390 na no rihe ciringi 100 wambiririe gwaka. Icio ingi urihagio kahora kahora. Taito ciirinde, mahena thitima ciikuo. We no guthie tu ukonio. Site visit ni o muthenya na ukienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamakis 3rd floor room T7 kana uhure thimu namba 0704 000 111. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utachukua kitu kwa kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje? Chakula ni Joymark Animal Feed. Ndio. Joymark Animal Feed. Rudia ndo ni sauti. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyeri ni marutĩirwo mũkana wa kuhuthika ni ateti guthararia thayo wa muingi rĩrĩ ũteti wa mwaka ukite utanyitwo gwakĩrĩria. Mũkana ũyũ ũrutirwo gĩkundi gĩkĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩao na wabici ya mwandĩkithia wa ciama ORPP na kũrĩa morĩtio gwĩthema na ũthũkangia wa biacara na indo cia muingi rĩrĩa maraumũrũrũka mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na kuma ũcio wa Nyeri no ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ ũteti wa ngumuthano cia mwaka wa 2027 utanyitwo kwĩhĩrĩria matukũ-inĩ tũrorete. Mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtanyitwo gũgakorwo na uge mũnene gĩthurano-inĩ kĩu no ĩratindĩkwo gwĩthema ciĩko cia ũtharia wa thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩikĩrio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyeri wetatũ hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ ya kaunti ya Nyeri na wabici ya mwandĩkithia wa ciama kamũira kĩmera kĩa ũteti kĩhingũkĩte. Mũndũ athi outside the law ũmenye ũkwambĩrĩria no ũhoro ũcio tondũ tũtingĩtĩkĩra bũrũri ũthũke tondũ ona ithuĩ andũ arĩa akũrũ rĩ twagĩtĩkĩra bũrũri ũthũke ona ithuĩ tũgũthiĩ nakũ. So we must work within the law. Tumewafundisha mambo ya governance structure, tumewaeleza kuhusu the political party code of conduct, its enforceability, tumewaeleza ile vipengele viko hapo, tumeweza kuwajulisha kuhusu mambo ya the emerging trends ambazo ziko. Mũkana ũyũ ũgĩũka rĩrĩ ciatigara thikũ 8 mbere ya mbeũ njĩthĩ ĩcokete barabara-inĩ mũrũrũngano-inĩ wa kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z na ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩaga ũthũkangia wa biacara makĩria gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ. Mũtingĩhota gũthondeka mũgĩthũkagia. You cannot solve a problem by creating another problem. Na rĩu andũ arĩa maroragwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũragagwo tiga nĩ mũyuthi. Na nĩtũroria politician matige kũthũkia bũrũri witũ tondũ marathũkia bũrũri witũ hĩndĩ marananga yuthi. Na arĩa matinda gĩthomo-inĩ gĩkĩ magĩkĩgathĩrĩria gũkorwo kĩrehetwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tutwamenya ati code of conduct ni ya bata muno tondu ni turona political parties kana ciama nyingi thiini wa Kenya ino ni irariganirwo ati kwina offensive ciikagwo thiini wa githurano na ciri under
the regulation cia Election Act. Odora twero twitheme naguo ni anything to do with violence, goonism na tucoke tumenyerere uhoro wa corruption. Tondu corruption twero ya bagia na ithwe nigethe kinya kuri candidates aria marenda kurugama kana ku participate ithurano-ini. Ando-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Jita Kamau wa Mwangi. Ni wega muno mundu gwitwo Kamau wa Mwangi ndu wa riboti iyo yaku na riboti yaku ni yatiri ha mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara ni kwamukira mohoro mangi wona cihanda thaa 5 no hindi ikoragwo ri hindi ya tabarira ya uge waku ino rerorera ni Inoro rucini haria hothe uri guku bururi na Jafari. Karibu sana ndona message ni cia ingiha muno cia guka muno tondu momenya ngwambirira haria YouTube na ngwambiria nere yo kathutha mutheria Ndimiro Keng'ori wa Magumu githenya wa Kamune Njuguna wa Muthithi Abidamaris we kule mai mahiu kutoka mushira mundu ugwitwo Simon Njoroge geitheka muno Masenya Njui geitheka muno we kule gwitagwo Gesha Hosana waku tuzigeitheka muno na mundu gwitwo Jane Karanja araiga ngai aririkane ciana citu mundu gwitwo ndathi thomete riu wandike mwe ni njega ndani wa andu mundu gwitwo Jane Karanja na mundu handona ritwa riake aranjira etagwo Jona Muthiru wandikite maita maingi muno na Abidamaris niki mwakiandika maita maingi uguo Pirito Wanjiru geitheka muno na mundu uhaha ritwa riake ndrona aranjira etagwo Jane Karanja araiga ethegeithirio andu a The Kigaras family mekuria Gatundu South kundu gwitagwo Kimunyu acenera mandikite ndumiri cia kugerera haria handu hegwitwo YouTube channel itu ya Inoro TV mundu gwitwo Macharia Amazing we harage kombo na geitheka muno na Amos Karanja wa Ndungu we haria Knoxville ona ni ndakuona Charles Sapasapa ndakuona urajira ndikarigano ni kugeithiria andu akuria mwena wa Sabasaba na makire ndikanarigano ni mundu ugwitwo Dagitari Francis Ngugi ari haria Welland Hospital hauguo mwena ucio wa Keno na andu akuria aikaria thia Kahuho village kuria Kahubu na jeshi yothe ya Nduthi matongoretio ni Michael wa Muototo acio ni jeshi ya Nduthi Michael wa Muototo rito ni ria ngenia geithikai na ningwenda kugeithia riri kama nderu kugeithia ni andu ariri akuria Komothai turari mathiko ma Muthiri gwitwo Kahugu wa Kinyanjui mathiko marari kuria kundu gitagwo Komothai haria Marigi na maranjira ngugeithie maranjiriria atiriri kwaja jeshi ya Nduthi hau handu hetwa Komothai Girls ni maremenya geithikai jeshi ya Nduthi wendo ria maranyonia ri na maratuania makiri Inoro rucini ri nginya karigwo ngimeka atia nginya koria ko tiekire muteti Kamau ni tutiri ate TV tutiri ate no jeshi ukona riri henda expectation ni muno kuma kuri andu ra matwiragira na ni tuguthi na mbere na kumatungatira ria marenda no ndegitigaguo guo ona tutari ate TV jeshi ni kiguragirwo cai hindi ege ndatio guthi ndiri kwiraga atiriri Kamau aikorwo ina kanyamu tigetie ri jikiathi nyonga niri akaria ndina koi nigetha jeshi ndigagitigo guo atire na thina no nginya gatiga guo yeki makenete marakenire muno na mutungatiri urahunjirie kuu ri etagwo Gathanju ari moderator wa PCA na uri rakitongoragia ni mariro tongoragia aretagwo mutungatiri rea aranjirire wathie ni ona ndukageithia ngethe twinao ungeithie ndeke wira ri gukigereko kimugeithia na ndete turakenyitanire kumagaria guko cio gwitwo guka baba mukuru wa Muthuri gwitwo Peter Waweru wa Gico baba mukuru wa Huro Kiohoro yes uka Huro Kiohoro aniko Huro Kiohoro na ndamukira ngeithi icio ciothe cia tungatiri cia jeshi ya Komothai na andu thia Komothai ni wega ndakena alidi cameraman wa Inoro TV ni akwenda kugeithirio Mr Gabriel Thobe wa kuria Ndaragwa ageithike muno na atindie wega ndugu ni makinya na marona nari menduiriro yuri wa Mitumba ndari na uru aranjira Kiambu no bara irako ni governor wa Matangi ugethi matura-ini maingi Kiambu ri ugukora no barabara cirako ni thirikari ni governor raka tondu nginya karia ga haitu ndanegenete ri ni karako kahangagira guthi na Kibabu ni wa Matangi uraruta ira ucio hangijiriga kunegena ri ni kuma haria hetagwo Hamboga kwa Michael ugithie kundu gwitagwo Marigi na hori akoria indo cie wira marori me wira niguo mwaka uyu ri ni wa gwaka barabara Kiambu muhogo wakirwo ciothe gutire gutigwo roho ndio hiyo uhoro ni mwega ucio Mr Jago ni arauga tumugeithiria munene wa borithi Inspector General Douglas Kaja na agakiuga Kaja ni mundu very experienced maundu-ini ma security Timo Kajeri kuma Rironi Rimuru arauga twi hamwe muno na titagoko kumaguo Joshua Mwangi wa Githinjiri ndagitugeithia rucini kuma kuri ya kiharu kwa Ndende Nyoro na arakiuga etereire magatheti
City. Yes, Joroge. Nwe Maria Wangari Maria wa Muigana ni umwe. Ninde muwe mwiretu ucio wa kuria riri kuma kuria Rari Kiambu. Ni matigitwo ni kana ka riri. Oh, pole. Ka brother yake. Oh, pole sana. Getagwo riri kana ka kanini riri ka mieri 5 getagwo Su Gathoni. Pole to the family. Na mamu wake ni tukagwetagwo Bethi Muthoni. Fafa wao. Fafa ni brother ya Muiruri ni brother ya riri ya Wangari Maria wa Muigana turutawira nake guku na makahurukia kana ka muthenya wa rucio mundu kuigua ukukinyirwo ni ndumiri no akinyirie family yo ya brother ya Maria Wangari Maria wa Muigana turutawira nake iru ni brother yake iruzete kana ka karetwo Su Gathoni ka mieri 5. Pole sana gwe family gaida uragio kiuria ona Alex Mwangi uria turutawira nake Inoro kuria Nyahururu no marathie na mbere gucakaya maitu wao na uteithio no uragibatarania ni akuria Kariwa kuria Kandara county ya Murang'a mathikone wa keri kiumia giki kingi pole sana kuri Mwangi na ciana cianyu ciothe na family yanyu yothe ni gutigwo ni Mam Lucia Mwangi. Pole sana riu ni ndu wacio na rĩothe maracakaya ri twakira Ngai yake mahe hinya na umiriru hindi no maracakaya twametikirie kama uko na kuona atia no guo ndingigukararia tugicokereria tumuramure ngatheti na cina ndeto cia Karau Karau ngatheti-ini mbeca ri mbeca Karau ciekuo Karau Njoroge ugenda tuthendire guthuka Karau na kama he kindu ngadraja ngiona ta hitwa kihuthagia muno hinya wa kibeti mbeca ni rutaga wira siasa-ini ni ndagia gwitigira mbia muno hinya wa kibeti ri ndagia kwitigira mundu na tubecera gwe na ka hinya Karau ri mbeca ni irahuthika rikira kirorio ri ni gukorwo na effect na impact ketweterere mbeca ni ire ka hinya ndagia gucietigira Njoroge oi Karau ri wenda ciana ihenya guthuka gukiuthira maguta ma ngiri 10 ukahewe mwe tugicokereria icio cia Karau tuko tukiaria nacio na tugikwariria uhoro wacio na makirire cikirirwo ritu muno ciegi uhoro wa watho wa kigina uria rathie na mbere na kwaririo kuria bunge ndaugire ndigaga gukararia. Good morning. No hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana Rwaongi ye maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno. Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ni uhuthu muno tondu no kuihinya *860* 411#. Dirikana Inoro ni kwa mucii wa aini othe. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madene. Tumaderedi from bank na pesa link. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu hũre thimũ 0798555444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nyona rĩrĩa tũrakoragwo tukuhanĩrĩirie na Savi ona ndageria atia baba ndirahotaga kwihoka Sonamu. Umenya na ko Yudi ari muoyo agekwira ciugo icio akwire ati Vedika ndarahitia.
Kamau nĩ twacokereria na twacokereria na tukambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. No muguo. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ no rikana mũthenya ira tũrarugũriria kana nĩ tũrerirwo atĩrĩrĩ kĩharo kĩa JKIA kĩa ndege rĩ nĩ gĩkwararamio na gĩkũnenehio ũndũ atĩ gĩgũthondeka gĩkuage andũ aingĩ makĩria arĩa kĩrakua kwa ihinda rĩrĩ. Tondũ nĩ tũratanya bũrũri ũrĩa ũrakũra rĩ no ageni megũkorwo makĩingĩha ningĩ kĩwanja gĩkĩ nĩwe nĩ ta kĩothome wa bũrũri nĩ wega ageni magĩũka magĩkora bũrũri nĩ mũthaka. Nĩ kwaheanĩtwo wĩra kabere na wahetwo mũndũ ũmwe wa kuma bũrũri wa India ngathĩti rauga Indian billionaire Gautam Adani mwaka wa 2024 no ndia gwekirwo mĩrũrũngano rĩ nginya ya Gen Z mũndũ ũcio akĩingatwo akĩragwo bũrũri ũkĩraga mũndũ ũcio mũndũ ũcio nĩ agethire no rĩu thirikari ĩcokete ĩkagerera rungu ĩgathiĩ karehe mũcaina na ruo na kire kiramba kurehere thina ri nikora tigate kamutarata kau irite gucaria mucaina ri nikahithanie muno gatiramenyekaga tio hau egereire rungu ehithanetie na honge igire cia thirikari ri two sources within state agencies hena andu eri a thirikari nio marahithuririe reto maruga atiriri ona thuguri no ri ni thiru metereire thiko 14 ithire cia kiwatho nigetha mundu te kuiganira akorwo athii igoti-ini gucainanirwo wiki ino ngikirore ni kirekirwo Njoroge tuthie page 4 na 5 kirore ni gigwikirwo kiwanja giki kianjia gwakwo na ndeto ici turaheo ni mundu wi thiini wa Kenya Airports Authority KAA ni oratwira kambuni igire cia mucaina China Road and Bridge Corporation CRBC negire Tosino Hydro nicio ciaikirirwa kana wendi wa gwaka kiwanja kiriku giki riu kwina andu maumirite kuregana na uhoro ucio matongoretio ni andu metagwo COFEC ni Consumers Federation of Kenya nita ahotheri aido nita ithuĩ kiu ni kiama gitu kia mundu othe urahuthira aria marauga atiriri umwe wa aria mahetwo kandarathi iyo ri ona ni mundu mana thitanga aingatwo Kenya agirio gukaga guku umwe ora mahetwo kandarathi iyo ya gwaka kiwanja kia JKIA haya ugenake uthitangite no rarigana no horo ucio ri ni mundu etwo Sheila Masinde arauga atiriri na githungu thome utaurire maitume haria huruma nie na ngukirega gutaura nike Kamau also key is full information on the financing model ni no nginya twambe twirwo atiriri mbeca ici kuma ko cia guthondeka mutaratara kana guthondeka kiaro giki kia JKIA including any debt obligations Kenyans are being committed to na twirwo kana hi ni gathire kangitwe yongerera kana ni thio giburi wa Kenya ure yongerera mundu nginake urehete thina muno horo wa waki uyu wa hitho wake wa njari ni mutonene wa mawakiri Kenya ugwitwo Charles Kajama Kajama rauga address concerns around full accountability and public participation or we seek court intervention mwaga gwika tuguthi igoti-ini na ni gwika atia mwaga gutuonia maundu macio mothe na njira ya utheri na mucoke mutuonie nginya murie maoni ma mwananchi ambiorio tiriri undu ni urawitikira na mwaga gwika uguo one tuthi igoti-ini Senator Okiya Okoito Mtataka uga gatiba ndirumireirwo na ni undu ucio ni mekuregana na waki wanja giki kia JKIA tondu ni illegitimate kuratuika atiriri mundu gwitwo Kamau reke turore facts mauni maria marayumiria fact iratwira atiriri kira kurendekana ri wa mbere ni gukoragwo na congestion kana ni gukoragwo na muhatikano wa ndege kure kiharo-ini gitu kia ndege kia JKIA ona thi makiria hindi iria riri kwina peak time ni kure peak gwatuika atiriri the target is to grow the airport's capacity from handling about 8.9 million passengers annually daure ati muoroto ni kuhotithia kiharo giki kia ndege gukorwo ati ni kirahuthirwo ni andu maume milioni 8,900 o mwaka aria mahuthira kiwanja kia ndege nginya andu milioni 22 na 300,000 gugikinya mwaka by the year 2025 gugikinya mwaka wa 2045 and to more than double the cargo capacity to 860,400 tons na kuhotithia kiwanja giki kuya mirigo igukinya tani 860 koguo hena bata wa gwaka kiharo tareke twambe turia niki kirenda gwikwo no wega kurorai kuratika atiriri in a media engagement forum on March the 10th the KAA said phase 1 of the project would
would focus on improvement works to increase the airport's capacity to 12 million passengers. Ati kwa hinda ria mieri 18 muoroto wa mbere wa Kenya Airports Authority ni kwamba gwaka kiwanja giki gukihotithia kige na uhoti wa ati o mwaka no kihote kuhitukirwo ni andu milioni 12. While the final phase would entail construction of a new 4,500 meter parallel runway and a 230 square meter passenger terminal capable of handling 10 million additional passengers annually. Na kurekereria na andu acio ange milioni 10 runway ni haria ndege ya kugwira hapo bukira kana kugwira. Koguo ri hena bata gwaka kiharo ona ukio koito mtatara ugatiriri there is a legitimate need to upgrade the airport. Koguo hena gitumi kiiganu kiati kiharo gito kia ndege ni kienda gwakwo. Riu ciuria ni cirori atiriri uyu raka no kana njirere kwa heo wira ucio atia aya beca cia gwaka iro imako na nikikira tuma wira uyu uheo mundu mugirie guka Kenya na he mundu ngi ngiroria kiuria kirito no amurikana wakiri wetagwo Donald Kipkorir ni umui ende muwe ko kumuigwa kiaria no aroria kiuria kirito atiriri why is it so hard for our government to build a new international airport as Ethiopia and Rwanda have done in above board deal? Nike kiragiria thirikari yake kiwanja kieru toria bururi wa Ethiopia na Rwanda mekete hatare kuhithirira tuthie page 2 no utanathi page 2 rigoda turikie page 4 tigacoke ho hau kianda ri bururi wa Kenya ri he ni uranjireria cukuru uretwo African Anti-Corruption Studies and Research Center. Ate ene gotha karucine gitiri statheko ate Kenya nenda gukora muhari wa mbere gutithiria maburi ma Africa kuhurana na ungumania Kenya jetekeria ndigatheke ati haya Kenya bururi uyu wito mwiroreri ni ukugea na cukuru ya guthomithia maburi ma Africa kurwa na ungumania center ya anta tuthie page 2 niwe gatuga na kaundu ri tugakira mwiroi nigetha akamenya bururi wake rathi page 2 mihodi Kenya ni gukugea na cukuru ya kurwa na corruption ya guthomithia Africa maburi ma Africa mweka guthomera guku Kenya uri ya corruption ikuhuranwo nayo kana ria mangihurana na corruption niguo thengio kaira ndeheirwo kahwa gatari cukari karatathi namba 2 ri turerwo atiriri tutige gukuithagia thirikari murigo hindi ciothe cukuru cia goma haya no waiga gwa the President William Ruto let us say that society should not shift blame to schools and government institutions whenever learners engage in destructive behavior. Ciana cia maundu moru kuria thukuru-ini ri mauti mahitia ma thirikari. One tutigage kuga no thirikari ewe muciari weha muciari wa mwana tondu raiga atiri our children are not the responsibility of the government alone. Ti wira wa thirikari eika kurora ciana we muciari weha mundu wa mbere uri wagirwo kurora mwana ni uri wa muciarire. It is first and foremost the responsibility of parents. Ni uguo ni wakorwo wagweta hau. Uri waciarire mwana kana uri ureraga mwana wira wa mbere wa kurera mwana na kucunga mwana ni waku we muciari. Tutige tukira ni thirikari tha ciothe. Taru chairman wa kiama gitagwo National Parents Association etagwo Sila Obuhasa na gwi ciama nyingi. Ciama ni nyingi. Tucita ikundi ni nyingi muno ona thio tugikenjia rucine kiria andu tukorwo ni turarugamira rucine guothe nginya ma station maria mangi mothe don togetwo atia don shift association Ali Risers Association of Kenya na ikoragwo ni affiliation fee na affiliation fee ni chairman tu okirora mbeca icio na chairman nene Silas Obuhata aroiga atia the government must follow up and make sure that those policies have been implemented. Todoraiga atiriri safety policies nyingi cikoragwo karatathi-ini they only exist on paper. Agacoka ni marathi na mbere na kuga atiriri cukuru involve muciari na muciari athiage cukuru kwaraniria na cukuru administrators na arimu uhoro wegie mwana tondu aciari matithiaga cukuru kumenya mwana ikaire atia ona tigo guginya kure gwa private koraga aciari athuri riu matithiaga thiko ciana turacirera na thimu wirigari we muciari guthi cukuru kuria mwana waku athomagira ugathikiriria tigo gwe tari ukoraga atiriri mwarimu kaingi thukuru cia private cia public cia day school ri cia primary ri na high school ri cia day ri muciari no akiri oguo ona arikia guikiria ngombe to mahutire ekiri oguo igi atiriri tareke njuke menye mwana wakwa ri ahana atia kurathi atia the only way forward is to involve parents na ningwenda kuregana na kamutigo nyonete na thukuru ici cia boarding
kama ungeri kuona mwana waku ndungitikirio kumuona ta imagine nundu wa mathahi ate no ginya ate gutari muthenya wa visiting ndungikira uguo ume kwaku mucii uthio kone mwana na ni waku na ni wori haga school fees ndugugeterera mathaa kaya gukira ni ndirarega ati ku mathaa ona Saturday ule mundu agikira uguo thio uhoe rutha na ndurenda kugerera njira ya ngungo wenda guthi kwaria na mwana waku ndungitikirio riu ni marerwo atiriri thome na githungu taure macukuru ni marerwo na ceri tukerwo atiriri they must be part of discussions on school rules school management and the safety of their children. Taru nderi watirire muciani akirogwo akaigwa miss mwana wake especially right boarding. Ndona mwana muciani no mundu. Nguthamiri yako yakwira atirire kengageithie mwana. Ndungitikirio na tijerari. Mathomo makehitukio ri muciari ucio ni abatie riri gukorwo ariho. Hena mundu ngirauga atiriri uyu ni aratucinura. Ruga principals are not policemen. Yes. They cannot deal with criminal activities. I agree. Headmaster Timo Thigari. Agoma naku ni muremire. Ni muremi. Na no adirwo nake ni borithi. Yes. Hau kianda Njoroge ri. Arimu ni maroria transfer kuria Karau tondu Karau gutwikite toxic. Kama Kenya kekio kiuto toxic ni kinagi ko ndu wa mundu rete kumenya. Twire we ni urari cukuru. Toxic ni kundu guthoge ni kundu utangikarwo ni mundu ni kundu kwina thumu. All Kalau rising political temperatures have triggered inflammatory remarks from leaders across the political divide, fueling anxiety among teachers. Eni miario raikanirio ya andu kuringana na mwaho uria mari waki uteti maikaniria miario ri igatuma kugie na githagathago nya mwarimu akaigwa guoya kwanja ikorwo bado tu wako riu hena arimu 61 metetie transfer kuma Karau tondu kwina tribal rhetoric kwina maundu megi horo wa ukabira muingi muno umenyeti agiko tu mathomithagia Karau ti andu a Karau tu maikaraga Karau niguo etiguo ti andu a Karau tu maikaraga kuo na ni wega Njoroge ndeto ici cirorwo ni thirikari tondu kwina ethnic incitement in Nyandarua County andu aria matari agikuyu mene maraigwa hinya guikara Karau ona Nyandarua kuruta wira ni undu wa ukabira uria wi bururi ucio na concerns ciroka kama uriri in the wake of a similar tension earlier in the year in Isiolo taura maundu ma maroka nirikane kwari kiruta giki gia githagathago kigi horo wa ukabira kuria Isiolo yes where a teacher serving as a deputy principal was killed by bandits while returning home from work ora kindu giki gia mwarimu no ahorwo arimu ne marahura thimu kuria gwa Kupet Kupet Deputy Secretary General Moses Ndhorimani Woroiga arimu makiuga ukai mutuhonokie kuma Karau tondu ateti marathi makiaragia openly tribal remarks haya ici ne ndeto ciagirwo kuona urito yes muno na tutiga kwiragirwo undu ni wikwo na uhingio. The rhetoric is creating fear among educators. Na borithi na DCI odumwe na National Cohesion and Integration Commission ametagwo NCIC ma act swiftly against hate speech before the tension escalate further. Uguo ne kuga tena gikuyu Kupet ni rera mundu gwitwo DCI na borithi na NCIC mara address kaundu aka uhoro wa miario ya rumena gutanathuka makiria miario ya kumena angania andu a ruriri rungi gutanathuka makiria. Very good. Arimu 61 ni metia transfer kuma Karau ni tondu wa ni gutwikite toxic ukabira uria wi kumiario rirario Njoroge kurario miario micongi muno pejithiri tungiahutia hanini heciana no kuhitukira tukurugama muno hetu ile tutwire turathikirwo na tulitu turakwirire kuria utumishi no turathikirwo kuria mwena wa Baringo na Turukana tulitu umenyeka ritu kothe karathi ya thukuru ta utumishi ri nikaritu umenye kana gathomete kundu ta Turukana na gathomera kundu ta Baringo gakahituka kuhituka nikana kogi tulitu turenda kama gatwike wakiri na kogatwike ta ndagitari wa Lanet veterinary neto kwendwo karatathi namba 6 Africa ekuo ta muthiriti wa maendeleo no tita muhoi miario iraririo ni President William Ruto akiariria atongoria mabũrũri mugwanja matongu muno thiini wa thi mucemani urathi na mbere kuria bũrũri-inĩ wa Faranja aramerire atiriri ithio tutiri ahoi ithie mabũrũri maitu wa Africa ri na ikono moda bũrũri thi othe kuria i hamwe ri na inyu mutonge na ithu twagire gutonga ithuothe hamwe tutonge hamwe gutigakorwo inyu muratonga na cigatha tukage na bakuri
Our proposition is simple. Turendo ithwe. Work with us to create value in Africa. Rutithanie wira na ithwe tuthondeke utonga kuri Africa. Let us process our minerals in Africa. Hado hatumurehagire tucunguruma twa minerals ici tumucithondekere indo na kuituke thimu ri. Reke tuci processere ku tu Africa. Let us manufacture in Africa. Let us build industries in Africa. Yes. Let us create jobs in Africa. Yes. Gwara merire. Na Africa getonga ri. Ona thine katia. Africa yathi wega ri. Ona thi othe ni yathi wega niguo arerire itonga icio. Taru kama ure ithe Africa gutire maguta maitu. Eni. Tukiagiri gukorwo na maguta maitu. Tukiagiri gukorwo self sustaining. Arafu ri twina customers billion imwe na milioni 800. We are 1.8 billion gukirwo. Itiguo 1.8 billion kama ure. Niki tutangigurira ithuĩ na twenderie. No tuike maundu manene no riu ri Africa kwi urimu. Urimu wa gucocerwo ni athungu. Tukaje tariu no igwa kumenana gikabira na kidini. Na kidini na number 2 gwakaiga ndecio kwi goro no tuheirwo no tunyitanire na mabũrũri ma matongo cigoro muno gwaka mabũrũri 54 mangiro o mundu arute bilioni 10 ri ona je mabũrũri mamwe ta Burundi mangigwa tari matinyo matingiona ene ndiragwo Burundi ni gutiko maguta mangari no gwa thina muingi muno ona mabũrũri maingi me thina by the Kenya ri na Africa etikagiria niki mabũrũri ta macio makoma makiyatha todo ni sovereign magiro moyo ni aria mena hinya yes ona makiri andu yani mathwo ni aria angi nigetha tariu ni thina uriko Burundi njiguo ko kigua miruri mururu kwi ngaita mathondekaga njohi ya marigo noguo kuria Kitega no riu ri tareke tucoke thutha hanini we kigo wa gweta gia bata muno mabũrũri ma Africa ri o manginyitana mumenye manyitane ri to exploit resources iria mena cio to exploit resources tuthia ko exploit thina to exploit potential amena yo ri mugogo no etekera tunyitana acha ndagitikira reke ngwire ko gwikiru muthungu atagitikira mu faraja kana muthungu kana aria matugaire ni mambire kugayana Africa ni kuria bali Africa yagayanirwo ta ngimahio ni eigereirwo metha iguru waikarirwo kuga tukaganirwo muthungu akiuga nie nengerai East Africa na munengere South Africa na mune hana muthungu mujerumani nake akiuga ne hana mu faraja nake akiwa na kuu na muthungu akamba ndoka gukenya mbire gucaria haria enoreire okire goko Mount Kenya goko central kuria kunoru biu kuria kwega Highland riu no igore kuratika atiriri ni maraiga atiriri taru president ne koragira atiriri he andu makombana irambia metagwo IMF na ngemetagwo World Bank ndamona magikombera Africa ri metagia interest nene gukira magikombera mabũrũri ma athungu tondu muoroto watu igututeithia ni guturia ni gutunyarira ni kuoya utonga witu ona ngeiga atiriri ona ndungeiga ni gutunyarira ni gututua ngombo ciao nigetha riri o mwaka ri tugakoragwo turathi ko na bakuri aya president ri ni araruta wira we ona ke ndona hamena na Narendra Modi ndoni andu makiwati akinyaga athiete nona uyu mena ke Narendra Modi ni prime minister wa India no cio ngimena ke etagwo Antonio Costa ni wa bururi wetagwo aca niwe president wa European Council ni maracemanirie na president wa Ukraine Volodymyr Zelensky na macemania ni maracirire muno ni tugwaka ikumbi ria irio nyumu Mombasa no menye Ukraine ri nio food basket ya Europe ona ni kwirio ciumaga ni tugwaka ikumbi ria irio nyumu kuria Mombasa tugwaka na Ukraine na Russia tigari ku mahura no mahuri haro ni hituke na haya ningi Kenya no maraikarire thi na mukorea of course in South mara yuanira atiriri separately Kenya and Korea yesterday reached a deal to mutually recognize certificates held by seafarers from na ndone ma kule maini from their respective territories kogwo andu itara marutaga wira wa maini ri na mena githomo kia maini ri ni mariheagwo maira kuu na ndaririkana ndeto ici ngirwo ni ri hende twarehete professor wa university atumitaga ati ino haha Ngara na nire thukuru kuria Maragwa Pioneer na kijana marathomithio horo uyu na mawira marikuo Korea okay no na riu unaona rio ndukinyaga
Ugeterera rua cugithe matianjia guteithikira kuria Korea na hendo na Wambui uyu uroka njirite uhoro wa mawira Korea seafarers kana wira cio wa mai-ini page 7 tigana nayo tondu tukumikora the standard ya finance bill ndenda gutwara riri nijite na kaundu ona nitara understand ni ngora tugerie gucaria ni tugucaria marigitari mari tutaririo uhoro cio wa riri washa na ndora maheagwo ciana na njira ya IVF yo tugucaria mutaaramu ni ndageri guthoma dona ina gathina yani tondu kuratika kwina confusion no rukuratukire nduri fataraga ati maratathi ma marriage ati nigetha for teachers spark confusion no need for marriage papers for teachers spark confusion ati nigetha uthie kuheo mwana na njira ya IVF ri urugamirirwo ni shari no nginya wonanie maratathi ma kuonania ki kuheo mwana na njira ya IVF no nginya wonanie marriage nuko mwana kana ni kuhada kana ti ndungioha hau ni harabatara riri ni harabatara mutaaramu he maundu mamwe na ithio hona mamwe maturemaga tariu ni ngwenda page 12 turugame ho maya ni hotaga political battle neither Kindiki nor Gachagua wants to own kara ukunyitanitio kuhana tari higa ihio Gachagua ndenda kurinyita na mundu gwetwo Kindiki ndenda kurinyita na nindu wa ndora matoi twari uhoro ni Gachagua ingi twari uhoro wa former deputy president wa Kerry Rigathi wa Gachagua na current deputy president Professor Kindiki guti mundu ndagwitanio na higa riu ria kara to ni ihio gutiri uri urathi kuo gwika campaign maratumwo andu wao gwatinda atia kurathi atia gutiri uri urakinya kuona maguru make gwika campaign haya igua Njoroge wa Githinji ndeto ici haha thikiririe Kamau kuria Karauri itinya Ndarwa mbeca iria iraitwo kuo Njoroge it is raining money mbeca he maundu matatu marathi na mbere Karau it is raining money it is raining promises tathikiriria mwiroreri ati kuria Karau kwina mbura ya mbia promises mbura ya ciiraniro and propaganda na mbura ya muhahi propaganda ni muhahi mehe mucenene kuria tuikarithikirire mukonde ni cito propaganda gwiciria gutie mundu wa Karau utari uranyita urauna kanyamu angikia kanua hari icio ithatu gutiri mundu wa Karau either taurirwo ni mbura ya mbia kana akaurwo ni mbura ya mehemehe kana ni mbura ya ciiraniro Stephen Mongai wa miaka 28 ikageria kura hari arurie arauga campaigns have become heavily monetized and politically divided kugayukanite ka 2 term na 1 term na mbeca rikikuire uriona mbura ya mbia ni ndakena ni muthuri wandikite rugano rwetwo Mwangi Muiruri haya ndandikite atiriri the DCP chair of eminent persons Maina Commander told Inoro TV Rede arokete yes that Mr. Gachagua is expected to make a campaign appearance in Olkalau a few days before July 2013 July 13 bere ya kuthuranitwo ri na niguo mina Kamanda ne ugire oguo mutongoria wa DCP ni kuga he told Inoro TV thegio muno Mwangi Muiruri at least we ni ututamburaga Inoro TV age matwetaga vernacular aya na nitako ndiragwo vernacular na kindu kiega na gatari kunyururio at local vernacular ni kama uhide wanjirire English is vernacular tukanetie na githungu ni ruthiomi rwa muthungu na vernacular ya muthungu ruko umenye riu ine ungithie ruraya ri ungithie Ngeretha ri maigaga in our vernacular yes mother tongue in a mother tongue yes na kwaria githungu kumenya githungu ti kuohiga ku ati mundu ni muge muno tondu ni githungu Njoroge wa Githinji tereke tuone ni ya mararugama Olkalau haya kurarugama andu aingi muno magwete othe although gatheti ni ratwira atiri ona tukimagwetaga in a race featuring 9 candidates ni andu kenda marugamite Karau the contest is gradually narrowing into a duel between UDA and DCP kuroneka eri niyo umwe wa ugathurwo Karau mundu wa UDA aretwo Mucina Nyaga wa DCP aretwo Kamau Ngotho okay yes ari ange mararugama na ni aitu na ni urugwetaga andu acio angi na niguo ndaigua ni ngatheti yandikite na tigo kwa ngire tuli maheaga chance yothe yes mutigetage others mundu wothe urarugama age kiote Dena William Kegwa Wilson Kegwa uno wake makia Jubilee Resho Wangui uno wake makiretwo PDP People's Democratic Party Mathenge Mwaniki
ni kiama kiretwo Kenya Moja Movement. Abdul Fattah Hussein. Ucio no kiama kiretwo Federal Party of Kenya. Timothy Kamau. Uno wa People Renaissance Party. Stephen Wanyoike. Uno wa kiama kiretwo National Liberal Party. Na Edwin Mushiri. Uno wa kiama gia PNU. Gwathire atia Karau makigea na githurano. Ni mubunge wao wa rita rĩa gatatu guthurwo witagwo David Kiaraho wakuire. Na ruga agikwa ni wego no nginya ngogicario mundu akihurite gathurano gaka kanini riu thikereria tuonane 2 term na 1 term. Yeah. 2 term ni kuga atia 2 term ni kuga atiriri ni andu marenda ni kiama kia UDA 2 term ni ara marenda President William Ruto acoke na ni akiama kia UDA 1 term ni kuga ni andu ara matarenda Ruto agacoka na marenda mundu gwitwo Kamau wa Ngotho acinde no theri merugurwa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Riu hena ikundi igire cireka campaign kuria Karao. Gikundi gia Professor Kindikiri. Kiraka campaign kuhitukira woman rep wa county ya Nyandarua uitagwo Faith Gitau no ria wari minister Moses Kuria. Cio nio memwena wa UDA. Naguo mwena wa DCP ri wina mundu ogwitwo senator wa kundu kugwita tondokara we Nyandarua ogwitwo John Methu na mubunge wa Kibibiri iri oku mwena ucio wa Nyandarua ogwitwo Wanjiku wa Muhia. Riu mwena wa DCP ri ndeto cia DCP rabangirwo kuria wa Munyoro. Na menya Mheshimiwa Gachagua ne guria ni amba guthie gucoka wa Munyoro. Urajire na githungu itagwo sabbatical. Thiko 45. Tago ikiria kidogo thiko 45. Yes. Neguo. No maundu arama makara arama rora ari okay ariko wa Munyoro neguo. Yes. No nake Kindikiri Professor Kindikiri is said to have deployed government technocrats. Atumite andu a thirikari aria makona ugi mu ati mayuire ku Karau kuyuire guo ma technocrats na thirikari irahuthira kaundu kariri gakuruguria mifango ya maendeleo ku no na mifango yake ya maendeleo tactic ira thirikari irahuthira ya kuruguria titagwo ndo empowerment programs. Yes. Na indo ire development projects nikuroria tiriri tondu Gachagua watikana wathi mweri 30 ri kuroria Kindiki ni agathie ukerwo no ukoro na indication ya tiriri Miss Gitau Faith Gitau no raiga tiriri no Kindiki no ke kuruguria mifango ya maendeleo no he mundu muthuthuragia maundu ma siasa rugiri atiriri na ndugatheke. What is happening in Olkalau is democratic noise. Ni negene ria kiuteti ria kidemokrasia. Yeah. The messaging is more about 2027 than the real issues affecting residents. Rumenye mundu akara uri na no ngurie mundu akara uwe urenda ki. Inegene ria githurano kiroka gya 2027 nie kana maundu maria we marakuhutia we mwikari wa niwe gutwira ithio tutigikwira uria wega. Wachira wa Kiago ni arashira chairman wa Kikuyu Council of Elders akauga tuge na gukiraniriria na tweherie toxic rhetoric. Haya he mundu ikara aberekia na Kiaraho wachira wa Kiago tukiraniririe Njoroge na tunyihanyihie kirugari giki kuria Karau taru andu marathi makira kwa tiriri andu akuru ati nimekwehererio mbeca iria maheagwo mangiga kugera njira iria iho marendwo magere temegutunyo mbeca iria maheagwo iyo ni propaganda riu. Hey, tayari. Kuracho kuna andu ari. Wakiago na wako li propaganda. Ndika ni ndamini atiriri. Kwatuika kwena political noise tiko gwatuika. Kwena andu ngumu marero. Tagure harero atiriri. Tagwe kama unyambe joke hanini. Avota ureto unu mukia wakura kuwe. Araiga they are being promised targeted benefits including education incentives. Nagura amareka makero maundu mega na wasoma kamera maundu ma maheni. Ni ndauma ko ni toxic. Tabe bikiririe kwaja. Kurati katirire UDA rare head metal professionals na matireka campaign ile ya direct. Iyo nikuga atia. They are not doing direct campaign. Mareka atirire. They are involved in civic education in addition to holding public rallies convened by women rep. Tareke andu akara umutwira mugathura wo. To ninyu mugathura na 22488. Kana hali ya YouTube channel ite ya Inoro TV. Mugathura ukara. Yo ya YouTube nego twira na okoro na nino nje ndikoro wa korau. Ndugakoro ratwira we wa karau na ndiri wake. Okumenya ati ya mundu na wa karau. By the ndungimenya. Tondu taru ningiuga ngathura ngania na ndigo Kiambu na ndiga ngathie kwa Juma. Ngathie kaka opinion gakwa. Saturday ona Saturday kirerebe tugakorwo karau. Saturday ngathie kuo.
jeke ka opinion niga kwa jigue na niga ko report niga kura marajiria marenda u no ni waigwa ne kundu gutwikite toxic kinyari mune marauga mathami ukua page 14 my brother Joroge munene wa borithi Douglas Kanja muthenya ira arari haria haitukia mumbi na ni ararutire mukana ni ararutire mukana kuri ngangi nyana kechirathie ikihuraga andu makanithaini na kuria kungi ugukuwa murigo wika we wanyitwo we mwanaki uyu ni we tige kundi gutie gikundi giganyitwo ni we as an individual tige kundi ti Gen Z acha ni we Kamau ni we Joroge we mwenyewe tige kundi ni gwara merire na maigue na woigue mwanake bathe gutie gangi cia iretu dio naga iretu dio na nguni iretu ni nyamuno ndona ni ndu witho ni wonete mwiretu wete ihiga ria 9 agicigucira thigari kana gutiko airetu guns airetu no anake airetu kaige dio naga matire kiria airetu matie metugo yo riu marakirwa atiriri anake aya mwimenyerere na mutige metugo yo oi tondu kwaria mokugirwo wika mutikagirwo mwike kundi acha na borithi ni marerirwo mwethe njira cia kuhurana na andu ya kamutugo gaka ni koru tikega ta kado page 14 kurati katiriri Kenya ni koyagwo makiria ma ciringi billion 29 ni ndu akindu gitagwo cyber crime cyber threat kugerera related digital threats tutea mbeca nyingi muno no iyaga no raia bia ici na mbeca ikora na mikora mingi muno guko Africa Kenya ni kuo top among Africa's top cyber attack targets no ithu guko ni tuyagwo ni andu ananja gucia ndiule twagiririe gwika ndika ni firewall tuli githondeka nene nigetha iki ati nigetha igiririe ona andu ananja no uthia wakora mundu ikarite kuruta Bulgaria na no atakuthira mutandao na ukakuya mbeca Kenya no kore ginya fegi yako kama ihakitwo ni mundu na ti wa Kenya ni riu fegi ikihako githecwo tira wa fegi ni tima kona mbia ciako. You see, we have a problem because of he noted Kenya's heavy internet use, saying citizens spend an average of 5 hours and 10 minutes daily on social media, more than double the global average, expanding both economic opportunities and exposure to cyber risk. Oriorati dadi mo ine mo nori. Ginya gatika predictable. Gatika tariga pattern. Ndio na mikora ikaga atia. Mikora taimaga kama guageragira hatha ciganona. Na ndahitagia no nginya aregera ha riu ngikimenya ko gitindaga ithari na ari na kaingi ndiria na umenye na kauru kangi ngwenda ukania Kenya uthia kundu ukoya wifi ya muingi wifi ya public to ikarite hau go ngamenya ni orahuthira ri na kaingi thimu yaku ni ikoragwo connected na fengire ni ikoragwo connected na maundu maku mothe ri na taithwa rume aige password na pin ikoragwo na namba ya mwaka uria waciarirwo na niwe yanikire maundu mamwe cio mothe ri katari kuigora risk nene muno haya kaundu karaka ga gucoka gathio kana na details ciaku kingira haria gate ini waneana namba ya kibande waneana namba ya ngari na namba yaku ya thimu niki kingi ugitigetie niwe itanira ni ko gutwa kwitanira kare boda giro horita kawa cira karanga cira karanga getagwo mwari uyu akoragwo akira kairetu kau kainia dina nikiaitanira tuthie page 19 nigetha turekie 19 turekie na nikuria Laikipia kuratuika gite giki kia governor nikirendwo ni andu ingi ndina Mwangi wa Kiunjuri uria ko hidari ni mumbunge wa Laikipia East ni aretha gite kia governor county ya Laikipia ndina Kate Waruguru ari woman rep wa county ya Laikipia na ndina Nderitu wa Mureithi former governor andu acio atatu ni momirete gwetha gite hena angi gathiti irameta thaa citinie ndina county secretary Koinange Wahome Deputy Governor Ruben Kamure, Health Executive Albert Taiti. Taiti niwe waziri wa health ku mwena cio wa Laikipia ni aretha gite. Former Nanyuki High School Principal Peter Kuria, Defense PS Patrick Mariro. Hayo na kenereda. Na mundu etwo Kihunyo Gitogo. Acio othe ni maretha gite kiu. He mundu rathiete akoiga ati Mwangi wa Kiunjuri akurugama na UDA. Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago. No waraugete uguo but Mr. Kiunjuri dismissed the claims. Yes, I have never told anyone that I'm considering a UDA ticket. My party is TSP and no other. Matige mushenene kona muhuhu ati Kiunjuri ararugama na UDA. Gutiro ndotocio
Kogo kuna andũ aingĩ mũno gwatuĩka kwenda na kũratuĩka atĩ the contest is unfolding against a backdrop of growing competition between William Ruto UDA and DCP. No na gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩakorwo na rĩrĩ especially gũkũ Mount Kenya ũgakorwo tarĩ mwena ũmwe Gachagua no cio mwena ũngĩ William Ruto. Mwangi wa Kĩnjũrĩ arauga maũndũ marĩa kĩrĩa andũ arĩ Laikipia rĩ nĩ maũndũ maramũikia mbere akĩgweta ũhoro wa project cia maĩ ũhoro wĩgiĩ demu na ũhoro wĩgiĩ barabara. Tarĩu nĩ arauga nĩ arakwamũrire waki wa barabara ya kuma na Nyuki gũthiĩ Rumuruti ĩrĩa kũthĩra ciringi bilioni 4. Mũrĩithi wa KRA nake no arakiuga rĩrĩa arĩ kuo wĩra ũrĩa Nderitu mũrĩithi na nĩ maramwĩra ngaci na kĩama gĩake tiguo na kĩama gĩake tiguo ena kĩama kĩretwo KRA he's being wooed. We are wooing Derito to join us. Tondũ maraiga atĩrĩrĩ acio mũnene kahĩro ũcio wa KRP araiga atĩrĩrĩ twarora mũndũ ũrĩa ũra-align na maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩenda rĩ nĩ Derito mũrĩithi. DCP ĩnaũ DCP rĩ ĩna Waruguru Waruguru DCP So the opposition camp faces its own challenges securing the DCP ticket Party leader Rigathi Gachagua nĩaigĩte atĩrĩrĩ nominations nĩcigadetermine no ũreka atĩ no mũndũ gwĩtwo Waruguru kĩtu Waruguru araiga atĩrĩrĩ kũringana na grassroots mobilization skills yake rĩ nĩ ĩramũhe advantage. Laikipia reke tuge nĩ county ĩkoragwo na makĩria ma andũ 259 arĩa maikagia kura aingĩ ao me Laikipia West. Laikipia West nĩ kũrĩa kwa rĩrĩ na Nyahururu kwa chuma ya zamani na Nyahururu washuka kile na mwena cia Nyahururu muhoteto kũrĩa thiro Sironi nĩ kwa wacira wa Karani kũrĩ kwa wacira Laikipia West kwĩna andũ 113 arĩa magaikia kura. Laikipia East andũ 97 Laikipia East nĩ rekona na Nyuki town ũngĩgweta na Nyuki rĩ andũ nĩ mekumenya kũ nĩ Laikipia na ndĩ na Laikipia North kire na rĩrĩ na Rumuruti nĩkuo kwĩna andũ 48. Laikipia County nĩ kwa andũ a kabira ici Kikuyu na nikio kĩingĩ by Samburu kwene kule Samburu Maasai Turkana and Pokot na nikio kora tikatirire nikio kora atirire ku ndũngĩhũthĩra social media Laikipia andũ gũtishindagwo na social media gũcindagwo na kĩndũ kĩrĩa tũrĩrĩ grassroots mobilization is critical. Nĩ ũthiĩ nginya rĩrĩ nĩ ũthiĩ nginya kũrĩ andũ ũmarĩrie we mwenyewe na makũmenye na ũthiage maita maingĩ nĩgetha magũtherie maitho mamenye nĩ Kamau atĩrĩrĩ aya angĩ matirĩ na governor ariko tondu county no ya Kikuyu, Samburu, Maasai, Turkana and Pokot. Tondu governor arĩa makoretwo kuo rĩ nĩ ũrĩa wĩkuo Irũngũ arĩ kuo tam ya mbere gũcoka gũka Nderitu mũrĩithi tam ya kerĩ. Nĩ ũndũ wa numbers rĩ nĩ hinya mũno mũndũ wa kabira ĩngĩ gũcinda mũndũ wa haya nĩgetha kũhe kura rĩ ndũkĩmwethere gĩtĩo kĩngĩ kaingĩ ũkoraga rĩngĩ deputy akoragwo kaingĩ ũkoraga deputy rĩ wa kuma kabira icio ingĩ county ici Gĩkũyũ gĩkaranagia na kabira ici ingĩ nĩ wega kũringana niĩ tukameciria tukamahe rĩrĩ we ũkĩrũgama rĩ menya itĩrio ũngĩmahe nĩgetha ũkagĩa support yao. Nĩ kaingĩ ũkoraga rĩngĩ wengo nĩwe wa deputy rĩ waya governor rĩ ũkahe deputy those smaller tribes ona nĩ tondũ wa gũikarania na thayũ mukagaya na thirikari nao tete ndwanjirio na Natembeya he ũkondũ akoragwo ageretie wĩka mũno kũrĩa kwake Trans Nzoia rĩu kwagĩrĩirwo kwa broad based mukagaya na thirikari na andũ acio tondũ igwa nĩ inyuĩ aingĩ arĩa nĩ anini na nĩ wega makaigua me party ya rĩrĩ ya wathani ũcio makaigua me thirikari-inĩ ĩyo tondũ nao mena kĩhoto kĩao. Nĩ ũracirega mũno Kamau. Yes, I agree with you 100%. Tuikirie ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimo o riu 0708 00009. Mucemani uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciako no irira nyivia na matumba itarakiona naki nguru ciako no kwenjeira ijana ni gwende cieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora
ithueta Nice Choice Mkombozi Fins. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Jumi wa kule uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Sukari wako ngĩgwa no kũgũrũka kagũrũkaga. Ona no kahũre ngari ici ciothe mahiga. Ona no kahũre nginya kũu thibitarĩ gaikia mahiga. Kũrĩ andũ angĩ nao makũgwa na maconverse. So nĩo tugire atĩrĩrĩ. Mũndũ kĩndũ kĩa mbere no nginya akamenyaga. Why do this situation happen? Nĩ cukari wako ũraikũrũka. Ũikũrũkaga nĩkĩ? Njoroge nĩ waigua rĩu Karau andũ matiraruta wĩra. Ona rĩu nĩ marenda kũra, rĩu arimũ marenda gũcenjio wĩra. Na andũ handũ mathi mũgũnda kũrĩma rĩ, na mũndũ agatuĩra ng'ombe ciake rĩ maratinda bara metereire mbia. Toro kwĩna mbura ya mũhahi nĩyo propaganda, kwĩna mbura ya mbeca na kwĩna mbura ya ciĩranĩro. Rĩu andũ maratinda bara, Karau gũtirarutwo wĩra. Tia matiathi mũgũnda matinda bara. Mweri 17 wathaka, ithe tiko githira tukia mweri 16. Mweri 17 rĩ. Wakorwo ndũhandĩte kĩndũ nĩ ũkahũta. One. Marauga ici mabemo ici. Mabemo ici nyone. Na menye mweri 17 andũ aingĩ rona kũu ndũkamona. Ndũkamona. Makũra nĩ ũguo. Na siasa rĩ. Okay tũbeca na siasa. Kibeti kĩrĩ hinya. Bia. Na beca nĩ ta kĩroho. Beca ikĩũndũ. No tendete bia. Who doesn't? Agotire. Gũtirĩ mũndũ tendete bia, ndũkanahenania atĩ bia itiendetwo. No ruka ingĩ citiagĩrĩire gũkorwo no irĩ hutia handũ. No irĩ kũhutia handũ. Kamau rĩ, ndagĩtarĩ kwao nĩ kũu. Kwa Kamau gwĩtagwo rĩrĩ, Kang'athia. Kang'athia rĩ, nĩ kanjũĩrĩ ũingĩrĩire harĩa Tumaini rĩ. Gwĩtũka kĩhoto kinye thaba. Ingĩra ndetwo Sairinga. Ambate bata. Tonyo guo kinya hao Kang'athia. Ngathiĩ kuo Saturday ndĩkĩrĩte mask na ngũbia bucuri. Kamau aranete. Kare handũ kamukaine nyoneka ũguo kũrerwo mbeca ka nĩguo. Na naigĩũka. Rĩu ngĩneo no woe. Itakĩrĩ wa kũu ngũkea nĩkĩ? Itakĩrĩ mũikia wa kura wa kũu. Niĩ ndingĩoya icio. Icio ndikwenda. Ũngĩambia cia siasa. Ũngĩreherwo ndokuwa. Ndikwenda. Nĩkĩ? Kabanja kĩrwo. Na no watũra uti mũndũ thũire. Kabatwa kĩrwo bara. Kabatuke twĩrwo atĩrĩrĩ. Bara ĩno. Ũguo kĩndũ kĩkũguna everyone. We ukuga ũguo wĩika. Arata aku kora nĩ moire. Nĩekĩrwo. Tane tũmuramure ĩno. Tũirũ no tũrĩ andũ. You know we are also human beings kama. You know we are not exempt. Na mũtugo ũcio andũ kũheo mbia waumire kũ? Andũ kũheagwo mbeca hĩndĩ ya siasa. Nĩ andũ gwĩtia. Ona andũ metagia. Andũ nĩ metagia mbia. Ndĩacokire kũmenya andũ nĩo metagia mbia. Tũcinire. Watũtiga hatia. Wathiĩ hatia. Mũnene. Rĩu nawe ũkona atĩrĩrĩ wota kwa kũmatigĩra makaga gũgũthura. Makũmene. No kaĩ nĩ moyaga na makaga gũgũthura ĩ? Niĩ ndanona handũ mũndũ etĩtwo MCA agetwo Harambĩ. Ndakwĩra ndũngĩgĩthura. Ahothire ngiri 200 na mũciĩ ũcio ndwamũheire kura.
Ndagwa mundu rajira Njoroge, I think it is supposed to be about quality and effective services to the people, not about breast-based or whatever in our counties. Urona ona tutiagire korwa ati mfumo uri kwa thirikari wiko kana no wegitini kire turabatara ni gutungatirwo. Riu thina ni ukabira uri ko Kenya. Riu ni Njoroge waturuka ndero rajira na Eldoret. Riu thina ri ni ukabira uri koragwo bururi uyu. Yeah. Wandu ni marenda kuigwa ni mundu wao wi hau. Ni. Haya, tax bill rebellion niki kwathie na mbere Njoroge. Kurachika riu uhoro wa finance bill ya mwaka. Finance bill mwiroreri budget yari kiguthomwo gucoka gwathondekwo watho igwetwo finance bill ugacoka gatuika finance act uri okota gukinyaniria matanya ma budget ya thirikari. Tondu thirikari ina ihoro ria ciringi bilioni 120 na no ikombire kana ikimwo tia magoti-ini riu kuratuka matira iguithania kuria bunge kana tatu haicio. Haya, let's page 4 page 4 biggest political defeats for treasury. Maundu maria treasury kana andu ya kurora mbeca marahotirwo na mukuri ya bunge. Ni kurariririo muno na kuratuka hetu pengere turarehaga thina turariririo na tureherio. Riu treasury kana ruhonge thirikari ni irahotirwo mwena uyu. Wa mbere ku retain zero rated VAT for key manufacturing and agricultural inputs. No anyita ndimwe cia urimire sikara zero rated tigatike tax exempt. Kama udakora tax exempt ri ni yongagirira murigo muguri. Naguo kwiro kindo ni tax exempt ti advantage kwe muguri. Haya, iyo again ni uhoro wa protecting electric mobility incentives. Ndika niko gitikita ati gari cia twathithima tukari twathithima. Haya, diluting the deemed dividend tax. Natana no tika wake yo kaja muno ginya karengwo kindu. Uhoro wa thimu. Haya no kire thimu. Maundu mareheri. Ni mareheri maundu. Rukuratuka undu ni igutha kuri thirikari tondu thirikari thaici ina thina wa mbeca. Iradaga bilioni 120 tondu tutu tuothe tumaundu tutuona tweheretio haha tugutuma yone bilioni 98 koguo ni kwaga bilioni 22 cikumako ni ndikura ikuma icio. Haya, tuthie karatathi na namba 3 ni gwanete karugano. Namba 3 ni rugano ruriko hena ngano igiri. Yes, hena rugano rwakoretwo rukihiuhia ciande kuria ni mitandao-ini muno cia a man claiming na gatheti yandikite na gatheti ira yurire cigo na cigiria huthirite irauga Gachagua son nega kira tuthorobi no mega coke kandika atiriri. The High Court has dismissed an application by a man claiming to be the son of the late Nyeri governor Nderitu Gachagua akenda cira itua riake ria robbery with violence riteanirio na igoti. Mwanake wiho ugaga ati ni mwana wa uria wari governor wa Nyeri Nderitu wa Gachagua wohetwo kihokia miaka 20 ni tondu wa ihitia ririku ati ni anyitikire na ihitia na igoti ria uici wa kia hinya. Robbery with violence ni ki ni utunyani wa indo kia hinya. Aretwo mwanake aretwo Jackson Kihara Gachucha kogatie na ritwa Gachagua. Riu ni atoketie cira wake igoti rigire aturirwo ria kwagirire no anyita tabatia kwa hold ni kugatiriri wewe endelea kutumikia kifungo. Haya, jaji ni araregania na horo wa riri wa miario Kihara koretwo akiuga ati auhithirio nigetha ni undu wa ngucanio ya indo cia family yao na jaji araugire ni arareganire na miario iyo. Ni mundu nenda kugucia riri deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua thiini wa mathina maria nake namo makorwe jera. He also sought to link his conviction to an alleged family dispute involving Rigathi Gachagua, former deputy president. Nanyita hii? Yes. Haya, hau ka ndori kama uri ni heja jura atire igoti nene muno. Heja cira ratwirwo munene muno na maundu ma machine marathi magicenjagia mitwire itiguo. It is not till death do you part. Tiginya gukua gukamutigithukania. Tondu riri the judge leaned on Malachi ibuku ria Bible. The Bible. Observing that even the Bible recognizes married person can part ways, but indicated that God hates it. Ona goga ni athire digano ri no mutigane. Tondu riki marathi igoti ni ta betwire. The judge said that although the Catholics view marriage as an indissoluble sacrament, Catholic metiketia atiriri sacrament ya kihikori ya uhikire tikindu gya gutiganirio tikindu gigiteo. The reality is that the constitution provides freedom to either walk away or stay. She said the language of the constitution only provides for a right to marry but not a right to bind a person in a marriage. Ni mundu ngitarenda gutigithio ni andu matarenda gutigithukanio tondu riri kurai na case
right to bind a person in a marriage. Ugo ni kuga. Doge hamundu tari njera wa muoha ati ndangiuma kungithuka. Koguo it is not till death do you part. Ungegwa ni gwathuka no wiki atia. No ume. Kiura ruga. Ni. Njigwa wa muratha agitwira uguo mwashimiwa. Kiura ruga. Tondu tikiriria ni muthuri uretwo WW ni muthuri ndikumugweta ritwa riake ni warikana marito titigwetaga hahai akahikia mutumia but after 4 years mutumia ucio agithi igoti-ini akenda matigithukanio. Mutumia niwe filed divorce. Muthuri areherwo maratathi ma divorce akiuga ati aretwo Kimari. Agithi igoti-ini akiuga atiriri ati kanitha wa Catholic ndwitikitie ndigano. Because according to Kimari, the vows taken before God are sacred. Ati mehito ria andu mehitaga mbere ya Ngai ri ni metheru. He asserts that the Catholic Church holds that marriages cannot be dissolved. Haya, kanitha wa Catholic gutire ndigano. Why? And the wife is a Catholic and therefore bound by the doctrine. Kungithuka ri jajira kwirire jajira igire atiriri yani ungikao hiki gwa Catholic mutigatigana no mutigane andu magitiganaga kungithuka ri it is binding kungithuka ni mugutigana. The vows are sacred, Joroge. Mihitu eyo ni mitheru ndatitha kuri koragwo hau mundu akihita timenyonyo acha kwihita ati ni wando uyu ni wa muhikira ginya riria gikuo kana wa muhikia ginya gikuo geka atia gatutigithukania iyo mehitwa ati itheru ruja arakigira gutikirita kiu ngai aragiria atiriri aragiria togo gutukingi mutigithukania no mutigane na rakotif kuria kirikaniro ria Malakai ria rigite atiriri Ngai ni athuire ndigano no tikuga ati mutingitigana andu matiganaga ni tondu wa maundu ta mariku hihi nitaki kingituma mundu atigane na mwendwa wake kama wendo ni uthiraga wendo ni uthiraga niguo wendo ni uthiraga wenda ta mundu ugakoraga mundu ucio wamwendete piu no ruona ndiraigua kumwenda ni agituika kimaramari tondu riri situations and people change andu ni macenjagia no korwo kire wamwendagira ri na oneheria o mundu wake kana mumbire wake ri ito mundu aragicenjia ndu wa gukura maundu maria wamwendagira ni macenjirie ukimuhikira ndari besha ni agire besha riu agia besha maundu magicenjia situation igicenjia kana ukimuhikira ri kana ukimuhikira ri wira ogifutwo kwao kana mundu agithia kionja kana mundu agithia kirwara kana mundu kuna maundu maiki andu Ngai situation cia cenjia andu macenjanagia nacio ni uru gutiga mundu ati tondu ni athina kana ni watonga kana ni onja ni arwara I think ndungirathimwo nderirwo ni mundu ungi atiriri mundu mutheni ndari mwene atiriri Njoroge kwi utonga wa muthuri na wa mutumia utonga ucio ti wanyu inyuĩ ungijuria ri magirire atiriri muthuri akorwo na utonga wake na mutumia wake na ungi wao mari eri hamwe iyo ni ngikorwo ideal situation no ino ya gwikira indo cia nyithe gikabu-ini ndakwira andu ni macenjagia gutiri mundu ungiuga ati ni 100% ati no wa mwihoka ati ndagicenjia andu ingi macenjagia ma subjectwo kwi maundu matatu kamau andu ingi magi subjectwo to pain andu ingi makoma riega muno taruo gatwaragia nawe ri you could be a good person no ge subjectwo kwi ruo o subjectwo to loss usoke subjectwo to kindu gigwitwo riri stress niguo tungikumenya wega na karo andu ingi mahitirio mekaga atia how do they react wauga stress pain and loss na loss hadara tondu mundu akorwo mwega muno no taruo angihitia taruo mutumia no makorwo mendugu muno na muthuri we mutumia ucio angigwa muthuri wake ni ari kahiki na hauja that's a stress eco-react atia that's a pain ti pain ni pain ti pain hau hatire pain kiria kio no ga stress wa ndecokire kumenya atiriri atumia matioyaga uhoro wa gukorwo muthuri na mutumia ungi tariri toria rume meciragia tuthi page 6 turekia page 6 haria kianda ha kianda page 6 uhoro wa riri family ya JM Kariuki niki gwathie kuhe andu mugunda Ngai amarathime muno marahire Nyakinyua former dancers maramaheire eka 880 metawo Nyakinyua Ndorua farmers tondu marari maingatwo mugondo ucio kuria Karau maikarete miaka 50 no family ya Mutigari JM Kariuki ikara thiri irona ni kuhe andu acio mugunda eka 90 sorry iramatiniria kuma hari mugunda wao wa eka 880 wow ni andu aria mainagira mari akuina maretwo Nyakinyua
marahiro ekanaita andu 330 kugayana noko ne gakuota na maheo matigo tuka guthikuota kari kega ni horo mwega muno family ya JM marauga atiriri marekiri uguo gutwarithia na mbere ngoro ya baba wao ya kwenda andu JM endete andu ari mundu wa andu ni njira go farafarere yaku makarandi guka ukite ogwe tandare uthie ginya kinamba niwe wa miakithirie na faranje gai na hinguri itura ruria mwena cio wa Laikipia West na njira nene muno ni ndia mukorire ona ntutio ine nake ndia korire JM otrali horo JM tutikwaragia ngonito ngohitanagia ngonyitaga JM Kariuki ngonyitaga jiji sorry one JM tia mukorire onanie na kuragwo ragirwo 1975 JM Kariuki pole ngonyitanitie na jiji turali horo wa JM Kariuki JM andu wa Kenya tondu Kariuki ni haurugongori anyiteto haurugongori kona ni kurikoragwo riri kuria kwa ODM bado gutie kuratiga gahihai Embattled ODM Secretary General Edwin Sifuna has been removed from the Senate Energy Committee chaired by his rival party leader Oburu Oginga. Nona ndikagutheka. Imagine muri anyumba emwe ni muri ODM inyweri. Wewe Secretary General na uyu gene chairman na chairman kuberere committee ya energy ya Senate itongoragio ni Oburu Oginga. Na kio yore arari kamite-ini yo mundu gitwo Sifuna yaigatwo Jeroge turikie na page 8 wa Boy oke ni ndamuona ha ni wamuona ha ndona wa Boy ni tukuhuta niki ningi tondu ni kwaru page 8 unaona bureregeire iguru hayai bureregeire iguru guku turi maga bebe gwetwo Asingishu ni ndanyita ni tondu riri guku ni gwa kimera kimwe one riu guku ithio Kiambu ri bebe ira akoretwo break ajia gukira ri bebe ni akoretwo cia hebura eura muno iyo ne wa muteithia Kiambu mwaka ati no na nyi bebe cianyu ni muriagira mugunda itigethagwo riu ri mbura ni iregeire iguru na guku Rift Valley kuria kuri magobebe muno ni gwa Asingishu Trans Nzoia Nandi na Elgeyo Marakwet na Bungoma niko umu ndona mugondo uyu uri hana ona wa bebe siko ana gitunguru guku gwetagwo Moiben ekaitwo iha ngari page 8 ando itokae page 8 riu ri tondu rathi kuguo the ri gathiti ni rathire rakora atiriri bebe ihohete kuhoha riu undu ungi uratuma na maraiga atiriri if it doesn't rain within hours from Tuesday the entire crop will dry no ciumire ko hana itunguru na rĩa muthemba ũrĩrĩga mwaka wa 2009 rĩrĩa kwarimirwo bebe ikihana itunguru ti kwega ũguo Asingishu Trans Nzoia Nandi Elgeyo Marakwet na Bungoma undu ungi ni fertilizer ni yanyihire na kurima gukigia goro urimi ni wagire goro koguo ni tukuhuta twita bururi gutekwo ndu wa naihenya tukuhuta ni ndu ria mathaa mathiete reke turekerie hau getha ni mutigana wa Boy wa Vmax nigetha na ni mucoke mudigana Dagitari Ngesho na muthi Dagitari Ngesho gukora gicoke cirio ciothe wina cio cigi horo murimu wa nda wekio ungenda njuri wa Boy ni horo cio wa kuria riri bururi wa China ri ina maundu megi horo wa riri cottage industries sawa mundu kugura kamashini gago kariri agioka athondeke kaundu ari thondekaga mbia tondu manufacturing is where money is neguo njoroge manufacturing is where mbeca ire mbeca icio ngicikarau good morning na riri o rimwe thutha wa menyamaro ya matuko macio riũa nĩrĩkagĩa nduma naguo mweri ũtige kwara nacio njata nĩikagwa kuma igũrũ namo mahiga ma igũrũ nĩ makenyenyio kĩgongona gĩa thakame nĩgĩtagia thakame na njĩra nyingĩ mũno ũgakoraga andũ anyu nĩ kũragwo moragagwo nĩ tondũ kwanyu kwĩna kĩgongona gĩa thakame nĩkĩ gĩatũma Judas akue gĩkuũ kĩa mũthemba ũcio kiugo kĩa Ngai kiuga aringire thĩ agĩturũkana andũ mathire kwĩrorera ũndũ ũtarĩ wa kawaida Ngai arotũiguĩra tha Jumamothi na tariki 26 mwaka ũyũ nyitanĩra na Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV.
na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya star 812 star 789 hash ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. Arahuko saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aikiaga gukugoca niki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno unyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha o mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Ni madiretikia tushosho ni aramuigatire no korwo ni mũcene wa gateru ni uriti soso ni ndirakimuririe interview ituregete kurekereria niki nomenya wa mikaria ngina ithe wa mathenge aracoka muciĩ ni acokia 4.7 million thutha wa kũmũhihinyanga Good, no wega muno mwiroreri wa Inoro TV ugithi na mbere kwirorera tabarire no Inoro rucine twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji riu magatheti mange ni muthenya wa rucio Ngai atukinyeria ucio riu ni uhoro guthira reka twingire thiini wa memerekia murihire tuone uria tungiandandukira bururi-ini wa China uria tungioha thabari tugathie China twandandure biashara citu guku twambiririe biashara reke twigue mawega makumagara amu utoimagara oigaga ati no nyina oe koruga thabari no ya China wa Kang'ethe ndangigutwara ikasha tugutwarwo ni VMAX Business Tours na thini wa studio dina CEO Chief Executive Officer from Ahoka etagwo Milka Wabui ari Hoka na umuthio ni CEO wa VMAX Business Tours. Ni hao. Ni hao. Ni hao Kamau. Ni hao. Guda guda. Mene mene. Guda guda. Mene mene. How are you, my sister? I'm good, my brother. Good to see you. Good to see you again. Hey. Ne manewe. Ne Ngai. Ne see you. Niguo kwa Ngai. Wira kwi wira-ini ri. Maundu mothe mambaga kurugama. Niguo. Ambe hotanire bara. Karibu sana. Asante sana. Ugeithia mwiroreri. Yes. No turi ukoretwo hana atia. Yes. Na kwa VMAX Business Tours kohana atia. Mwiroreri wa Inoro TV kana Inoro rucine ni ndamugeithia muno andu aitu akuria kirima ha maretwa makwa njitagwo Milka Wabui wa Mwangi kana kama uno amenya ni ndirongereire ritwa ringi kana wa Bernard kana Benka riu ni kugatha Ngai ni undu wa undu ucio na ni ugeithitio muno ni mami na baba ndagaithika aciari akwa makoragwo kuria kiria-ini kundu gwitagwo Kagio-ini mundu kunyonera muthuri witagwo Mwangi wa Njagi dadi etagwo Iregi kana mutumia witagwo Ruse wa Njiro Mwangi acio nio manjiarire na makindera ni ngwenda mageithio muno kuria mari na mero ni ndetiaga muno ni gukorwo ni waciari akwa na ni manderire na njira ya gwitigira Ngai na nina wapenda sana na ngeithi nyingi kuma kuri mutungatiri wakwa witagwo Apostle Joseph Murimi na Mr Bernard Kagwatha also ni agikugeithia na ratathia othe mendete Inoro kama undakwira mwendetwo na Njoroge na wa Githinji andu ni mamwendete muno manjira nginyia ngeithi ari othe makundumite ngeithi mukimenya ndakinyia ngeithi ni tondu Inoro ni rui asante ndamukira ngeithi cio ona handu ni ha Njoroge tajira ati toni wakiuga wagiciarirwo ni Wanjiru na Mwangi wahanaga toikere tukanini
niä reke njuge o guo ona ndä må keni na ndä vibrant mami manjiraga kaire tu kau no guo kari riu mwathani agicoka agikindeithia ngigikuraira njira-ini makindwara nyumba-ini ya Ngai ngigikura ngikigimara ngigithoma ngigithie ngikigia twana ngikigia muthuri maundu macio mothe ngikigia VMAX maundu macio mothe nyonete tari package ya guthondeka wa mbui akorwo ari uria ari muthenya wa umuthi na nindiragatha Ngai ni tondu inoro mwanjanirie na niä ndikaire tu ka miaka 25 na riu no ndiraiguira wa mera no ndiraitika no turaitika wambui no turaitika riu koguo ni ngwenda kugatha Ngai muno ni tondu turaitika na tugaitika tugitongaga kuhitukira VMAX business tours. Asante. Ungirwa utare mwanake kana muiretu wa miaka yo wambiririe miaka 25 kana thi wa miaka 25 ungimutara atia kana na young fathers young mothers ungirwa umatare uhoro wigie muturire na kwambiriria mawira biashara na gutherema ungimera atia? Nie ngumera kindu kimwe kinginyeti ha Kamau ni tondu nie nyendaga kwariria andu uhoro wa kwiyitikia ni tondu kwiyitikia nikuo gutumite nginye haha nginyite and of course the grace ya Ngai ni tondu otogwo amera I was a former hooker ndoruragia matonyo ndagiraga kuria gwetagwo Gikomba ngathie ngaria kamera andu othe anyire gutire mundu utanjui no thaya na wapi tondu ndathirukaga kaguru Kamau nie nikio kwiragwo ngikanona mundu ahenia watho ikuruke kiratu-ini urio mundu athiete thabari hana atia ni tondu kururia makufuri kururia tissue kururia diapers maundu macio mothe wambui ni agereire na kururia nguo na maundu macio nimo matumite nduike uria ndi umuthi na Ngai akahotithia kugia na kioneki gia guthie China na riria ndathire China mwaka ucio wa 2015 ndathoma maundu maria mari kuona ngiona uria indo cirauma kuria ndekirirwo desire ya kwenderia andu kioneki giki nigetha nao mone uria ndonire ni tondu Kamau kuma riria ndathire China muturira wakwa ni wagarurukire na ngunjugaga uguo ni tondu ni nditiagira gukorwo hindi iyo kiambiriria-ini kiu ni ndokire guku Inoro na twari ona begite-ini giki na miaka iyo ungirora utiganu wa hindi iyo na thaa ici ona ni no njire mundu angikorwo miaka iyo niyo yaku umuthi ukatukunyite guoko ithu twita VMAX business tours na nigetha tugutware China tugutware kuria iganda-ini tukuonie indo uria ciendagio kuria cirutagwo uke wongerere faida na Kamau no njuge VMAX ni koretwo iteithĩtie andu aingi ni last year and last year but one turekire tirifo 8 cia guthie China na ni ukiona ni njui ni uraigwa munungo wa ndege ndugatindio kiuria niki ni tondu twina kiumia kimwe kuma twarita ya kuma China turari na ngurubu na ni rakugeithirie muno and they are doing well na aria othe tukoretwo tutwarite kuma mwaka uyu turathie mweri wa mugwanja ni tugwikuruka China na riu ndoka kumenderia tirifo ya mweri wa kanana ni tondu bado andu no maroka registration riu koguo nie ndiramera China ni ku indo cigiragwo indo iria twendagia guku gwitu Kenya 90% ciumaga China riu ri wambui wa VMAX business tours mu Kenya uyu agugukorako na hihi ni na mbere kwa ngihura ya thimu mukoragwo kutatwanjie hau tukoragwo Cianda House na Kamau kwina change of office no turaikaririe o Cianda House turagia na wandanduku turauma 4th floor riu maguka 7th floor turathire twiragwo the higher you go the cooler it becomes ni muradandukire ni turadandurwo ni Jehova and we are so grateful for ni undu wa Ngai na tha ciake riu na wabici nene riu wabici nene red carpet tere yake bicho uruga atia riu kibico riu na ndiramurire kompe riu turamera moke mundu arabaingira VMAX ukamboka igwa ta wi China riu ugacoka riu ukadeliver China de VMAX riu koguo twi 7th floor office 704 kuu nikuo turi ta VMAX business tours 704 building etagwo Cianda House na kuri mundu reyuria Cianda House iri ku Nairobi ni moke along Koinange Street ni moe City Market harieri rugongo rwa City Market hanini ni makuona mukawa etagwo CJ's direct opposite CJ Hotel ni makuona Cianda House moke 7th floor na nigetha tumatware China mweri wa kanana na turamatwara thiko 14 ni turoka hau namba ya thimu ni muri namba ya thimu ni turi Kamau ni 0725 811 911 chokera 0725 811 911
Vmax Business Tours ehea mundu tungata uriko yes kana ni atia na atia mwikagira mundu yes nigetha tuthie China maroka makariha package ya thiko 14 yes na marariha 385 385 kama ikuete ki 300 ni tigiti wa ndege guthie na gucoka China magacoka thiko icio 14 magukorwo China ni magukoma ina 4-5 star hotel na nigetha mahote guthie thoko tucoke tumatware kuria thoko ni tukumahe kindu gitagwo guide ya kumatwara kuria marima maria tumeragira na kindu gitagwo documentation ne rugamireirwo ne mbeca icio nigetha uthie uheo visa ni ufataraga documents iria ciko ku hotithia gutuika eligible kana ukorwo ni hotanite marafatarania kuma kina invitation letter all those documentation nikita for ne mbeca icio kindu kiri hau hatari na andu ingire majuragia kiu no twagwikira documentation wa approve ni embassy ni watuika no qualify uthiaga na ciringi 8,000 wikirite thimu-ini yaku wakinya kuria nsodo nwe delivaga passport yaku na of course iratathi riria ria approve kuma kwa Vmax ati ni marako apply na ni urahetukire riu wathie na rio rihaga ciringi 8,000 yes haya riu ri gwenda gukuria atia Wambui yes niko China tondu China ni kunene ri niko why in China uratwara andu turamatwara kundu gwitagwo Guangzhou na kama ujuge Guangzhou niyo city ria ithia kugirwo indo na kwena city ngitagwo Yu andu akamukunji ni makumimenya muno na andu aria metagwo kuku anyamakema ni makunyita horo cio muno ni tondu indo cia thitima ikoragwo kuria Yu indo cia mari ikoragwo kuria Yu uri mundu urenda ngacifo iratu na kila kitu cie city yo na kuo Guangzhou no kuri na iganda nyingi muno iganda cia indo cia thaka kana indo cia beauty andu aria mari thiini wa construction na demete andu aria othe mareka andu aria maraka kana andu aria thiko ici ni urona kama nginya kitchen cabinet na indo icio ciothe irarutwo kuria gwetagwo China indo irakorwo ire very perfect riu kogwo irendio na bei njega mirango kila kitu irathondekwo indo njega muno kuri andu maragira indo cietagwo finishing kuria China kogwo ithu twita Vmax kuria Guangzhou nikuo turamatwara kama city icio ciothe twaekire uthuthuria kuma miaka yo thiete China nimenyete kiria kigiragia ringi andu aingi mathie makaga gutuika satisfied na nikio ithue gutire kambuni ingi mahe thiko 14 andu mathiaga thiko igakorwo ire nini riu ithue twamaheire thiko 14 nigetha hari wiki icio igiriri ungikorwo ni ukubataire guthie EU ithue tutikoragwo twongereire mbeca cia guthie EU tukufacilitagira we kou ugathie EU ukoywo ni guide the other side ukagura indo cia EU no gacoka Guangzhou wako ni ukwenda guthie kundu gwitagwo Shenzhen na ni kundu kuria kurutagwo indo ta thimu na phones accessories na laptop na indo ta icio electronics na kuo kou ni uguthie thiko igire ukagura ugacoka Guangzhou tugakuonia warehouse kana kambuni cia shipping iria ciena uigiririki wagura indo cia kugatwara within thiko 30 indo cia kuikoragwo ire nginyu guku Kenya riu kogwo kama ithue tukoretwo tukifacilitate gugutwara China twita Vmax Business Tours thiko 14 ukariha 385 tugathie tugakuonia marima we urenda indo cia spare parts cia ngari ugatwarwo tukagutwara tuwe urenda indo cia spare parts cia motorbike ugatwarwo ni urenda indo cia electronics na thitima ni urenda materials cia gutwoma uniform kana ngora kana kila kitu ni urenda ngora ire ndumeta ici kama utwikirite tugugutwara kou na China ni ndimere andu matikahae gwitigira China we no wothiaga kugura quality ire okwenda no ugure high end na nie ndimeraga hindire manyona njikarire guku ndikirihetwo no ningitikagia no kone nditwika ambassador wa China wa kuria Kenya no China gutire quality gutari wenda high end ni uguthie ugure wenda low quality ni uguthie ugure riu kogwo nie ndimeraga we ukoretwo ukihura biashara na wina kuma ngiri ciaku 500 cingithie igure murigo no rihe 385,000 kuria kwa Vmax ni moke tumuonie marima kama andu makoretwo mendeirio guoya ati ndungithie China utari na bilioni 10 ndimeraga macio ni maheni gutiri undu tocio ni tondu nie ndeta Wambui ndathire China na ciringi 20 na ngai agitigwo ri ngai ni tondu kwitikia ni kindu kia bata na njoke ndimere kama andu aingi ni makoretwo na guoya na ni makoragwo na guoya ni manine guoya ucio ukia uthire mucii ni tondu mundu ucio
oka tumutware kuria gwa Vimax andu acio monaga na magego twa matwara kuria China makanjira Wambui tukoretwo tugiciria ndeto icio twiragai turokire na horo wa gugwitikia no riu ni twetikia riu ri Wambui ri nema wathire China na Agritwadi umuthi we ni CEO Vimax Business Tours undu cio ni unganagia muno amen guoya uyu ri umwe andu mena guo ri uraumana na riri na andu kuhenio tariu ne guo igua ati kura TikTok kuira andu marahenia andu kuna mukayo muno ati uka ngugutwara China na mbeca ici ni njue ni ha no nyende wadureci undu ucio kama ureke tuge ona amwe aria mokite tukamatwara China ni makoretwo mari victim na ndemere ati cheap is very expensive kama ungiona mundu uhingurite ona ndari na office arakunda nduvia ai handu thito-ini arakwira ni oi China no na wonge follow up TikTok ciake na kiri hatire na history ona umwe ona we mwenyewe gukorwa kinyite China maraingira makauga mundu agathondeka flyer na akauga riu ku ni ku andu makoneirwo mundu akero uka nitugukuthondekera China na mathiete ange matunyetwo nginya passport no ithe tumokaga haki ng'ang'a-inĩ nda tukamera ukatugutware China mangienda gu follow up Vimax page Vimax Business Tours ni makuona each and every trip iria ciothe tukoretwo tugika na tugakorwo twina uigirĩrĩki no menyi wa gukorwo ni tui kuria indo icio cirauma riu handu ha mundu atindi akihenio ri noe Wambui okaga haha akang'ethera kirima na agakira please ukangunyite guoko na ngathie nawe China na uguo noguo twikaga riu koguo ri matigathie kuhenio mena mundu ramera haria ari na oka agateithika na ngifuata makinya ma Vimax ri ni akuona mawira thengi urorete kirima giki gitu ri kama he namba cia thimu no mere haria ukoragwo ati hau ndurathama ni ho agagukora exactly riu ithu